twatiganĩrĩire Sunday na nĩho ngwenda kuerera nĩgetha thindĩkĩtie tondũ Pastor Sir James ndarĩ na ithuĩ o rĩngĩ na ũndũ wa gathĩna karĩa kamũkorire na nĩndakĩmwĩrire koguo kaũndũ kau no kamũhatĩrĩirie no thikũ nini agĩũke wega no nĩ kũndirikanĩtie mũno nginya ũtukũ na thimũ niambia papa please regera o harĩa wagereire nĩgetha andũ mahote ku understand wendo nĩ kĩĩ. I feel a bit exhausted as a human being, but I believe the Holy Spirit of God nĩ ekũndeithia kũdeliver na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũhoyagĩra ama sivyo. Twatigĩrĩire twĩ wendo-inĩ and this is why I want to go back. Pastor Mureithi, if you are the one who was reading for me, twatigĩrĩire tauga ona ũngĩthioma thiomi cia andũ na cia araika ambĩrĩria nĩ Korinitho wa mbere 13 wambĩrĩria hau 1 na nĩho tũkwambĩrĩria tũikũrũke ũguo a little bit long text. We are winding up nĩ topic yarĩ ho tũrarĩkia arĩa matarĩ kuo follow up from the YouTube. Atĩrĩrĩ ona ingĩtuĩka atĩ nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika ona ngoro itarĩ na wendani-rĩ no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩaringwo. Manyamũ marĩa manegenagio haha nĩ drum sets macio mau nĩmo metagwo indo cia rũthuku inegenaga ciaringwo. I am sorry to tell you this, andũ aingĩ na Ngai arotũiguĩra tha na tũiguĩre tha rĩngĩ mbere-inĩ yake we are noise makers. Tondũ you stand before him kana ũrũgamaga mbere yake kũmũinĩra kũmũrũgarũgĩra gwĩtungumania kwĩhiũria ũgacoka ũkoya moko no tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ wendo nĩ rũthũũro na muku akaigua kĩgamba ta thani hau nĩ twagambĩtie nĩ tũthi na mbere. Ona kana ta thani iria ihũrithanagio kagamba karagaca. Ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro ona angĩkorwo nĩ ũrathaga mohoro nĩ wonagio tondũ let me tell you something, he hĩndĩ andũ manarigwo kĩheo na kĩĩga nĩ kĩnene. Ketwaria haha kĩheo na kĩĩga nĩ kĩ valuable. Okay, andũ aingĩ matirĩ mamenya ũguo. A gift and a part of the body nĩkĩ kĩnene. Ũkanda basi hato uji hanini ndwĩrĩgĩte gũkũ nĩ ũkoretwo mĩteni tia nja mũno. Ũyũ etagwo Fita ndabasi wa Boi nĩ hau nĩ wogora ndĩha ũyũ wa Jerry. O Jerry sawa. Okay. Arutaga Gĩthima TV ũkawacira. Ũyũ nĩ ahunjagia, ũyũ nĩ ainaga. Ici nĩ ciĩga. Haha hena kĩĩga kĩngĩ gĩtagwo Sophie. Gĩkĩ nĩ kĩĩga. Aya gĩakinya haha gĩkĩĩga gĩkaheo kĩheo akaina soro. Harĩa he kĩĩga kĩngĩ Kakameju. Aca Kameju nĩ ũndũ wa thũ ciĩga-inĩ ona cia screen ketũtigane nawe. Gatutohonokie moyo wako ukaniko tu ukaniko ona ukihota guokoka na ngita hiyo yaku kuja tu na hicho kidude chako moro waya hau ni meguthima ndikanegene kana inyitwo ni mundu ukona ngita hiyo we nduri thu nyingi TV-inĩ ta Kameju. Bas rora mundu ungi uyu etagwo Niko na nĩ kĩĩga no nĩ mũhe nĩ Ngai kũhũra ngita. Rekei twarie nĩkĩ kĩa bata. Ũyũ nĩ mũhunjia, ũyũ nĩ mũini, mũhũri ngita. Ta ndaũrĩrai kĩu nĩkĩ? What is that? Icio nĩ iheo menacio
no oneki aya tondu mwiri wa Kristo uhana tawe na kira tuma Kristo turingiririe wendo ni kiu mwiri wa Kristo hana tawe ni uri guoko na ndimuonia hari andu maratunyariirira nginya ngitukageka tutekumaiguira tha kei ndimuonie piu ngutire mwiri ono mwe wa kiga kimwe ona nyumba kwanyu kuria muikaraga mutikaraga na iciko theri nyumba yothe nene iri indo nyingi gwe kundu gwe giciko he thani he homa nimurajigua he thaburia he tauro na gutire kindu kirutaga wira wa kindu kingi na ndimwirite haha hindi ingi eno metha urona ikaire haha itheru uguo ina indo haha cingirio ni atumia aya hana tari semi hoteli no handu haha ndagika imwe hangihutio no hagie giko no gatauro gaka tu thaici gatire wira no haroitika juici haha atatigai ndimuonie kaundu kanini haha na ti mathara udina mo na andu aria marutaga wira guku ti mathara udina mo inyuothe ni muingirire guku na mwahinga inyuothe ni muingirire na mwahinga guku simefunga lakini aya sorry kumemwagika maji sorry siko nataka kumemwagika maji inyuothe mwe guku thiinie na ni muhoreire na irato cianyu na ifesti cianyu na thimo cianyu na safi cia ngari na indo cianyu iria cia bata ciothe kaya tiga guka indo iria ciothe njega ci guku thiini mbeca cianyu cheki buku cianyu no tarorai tha ici niki kiraruta wira na kiagirwo ku kiagirwo kiuma muhuko kiuma metha iguru no inyui wira uria uma hatiro na mwanyu ngiuka atene kiahure ahure kana hure na njwire kana hure na nguo hatiuma oguo nginya kindu giki kiagia bata tondu wa mundu ucio muru aita mai nyumba kindu giki kiagia bata na kiagirwo nja ndirenda gukwira mundu o wothe wi haha ni kiga kia mwiri wa Kristo ona korwo wonekana utari na bata ndagikeno. A time is coming when you will be called for no hero haria uma kenya mugikire gia kuria wira ne kia apply iguai riu mutikonjariria mumenya kungirira no mutumenje ki ore ndekire rironi mutikae kungirira dige kwenda kire South Africa andu mangireire so tuongee kenya mugikire kioria wira any application he mundu giatuma he mundu kiwe guko atene njoe ngania atene ngoingira kuu tone toine na bishopu atene ngoingira tone toine na pastor goethi atia ne wira wakio wakinya uri otangirutwo ne microphone no otangirutwo ne speaker no otangirutwo ne bible no otangirutwo ne mahoya no urutirwo ne kio ona weka yerogo tu akega getangiri preso. And the reason why the Bible is commanding us to love each other te no ginya twendane ne tondu ciega ciothe ne wira cirutithanagia he kenya mukiu hindi ngi mwari wa baba etha nguo ni ora guthiaga to no ginya mwendane we waigua ni ukwihota wi wiki ni haku yeye ndio muhete uhoro miaka 35 hata sasa Mungu akitaka ni nyamaza mimi niko sawa tu darora ha kinya mugiki murona gikimwe no ciega ici ni ithatu giki nyitete huyu mpini huyu hapa kuna mpini hapa meroge huyu ni mpini na katika chile pale chini ya mpini kunalo ribati pale ribati hili ndilo limeshikilia hiki kidude na pia kuna misumari iliyosindiliwa hapa ina maana kwamba ishikilie kidude kising'oke ina maana kwamba imekisitiri kidude kising'oke kwa hivyo katika hiki kitu tu kega geke tu kuna vifaa vingine
ine he ciĩga ingĩ ta inya ciragĩtua complete nĩgetha kĩrute wĩra. Hena mũtĩ ũyũ, hena mĩcumarĩ, hena mabati na hena gĩkacibũ kĩrĩa nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Wĩra wa Ngai ũritũhaga tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũrarĩ atuĩke mpini nĩetĩĩire ndakinyĩrĩkaga. Mũrũ wa ithe witũ ũrĩa uma Kĩbagio nĩwe ũngĩatũhatĩra hathere nĩatongire. Mũyuthi ũrĩa uma atuĩke mũcumarĩ ahũrĩrwo anyitĩrĩre gĩkĩ na gĩkĩ nĩ mũrĩu angĩoneka. Ũrĩa uma kabati gaka nĩgetha kabaiti nginya kĩndũ gĩkĩ kĩoneke gĩ kĩndũ presentable nĩarĩkanirie na ũhoro ũyũ nĩonire ta arateithia Ngai. This is the reason why the body of Christ has grown so weak. Mwĩrĩ wa Kristo na ti kũrwara wĩ mũrwaru nĩ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me ciĩga mamocire na ti kũmoca mekĩrĩire iheo gũkĩra connection ya parts. Ketũke haha rĩ tondũ ũyũ nĩ ainaga kĩona ndarĩ ũndũ mangĩteithania na mũhunjia. Ũyũ nĩ mũhũri wa mũini kĩona ti ũndũ mangĩteithania na mũhũri wa gita. No tareke ndĩmwĩre ũira wa ma. Ngai witũ ti mũkĩgu na Ngai witũ nĩ dynamic na niĩ nĩ amakagia mũno tondũ ombire kĩndũ kĩrutage wĩra na kĩngĩ. Tire kĩndũ gĩkoragwo gĩ giki. Ona mũndũrũme kĩmũmba na mũndũ mũka. Inyuothe mũikaire haha mũrĩ maciaro. Inyuothe na ndĩramwĩra ũguo openly ndũgamĩte haha mbere yanyu. Inyuothe mwĩ maciaro ma andũ erĩ mombirwo nĩ Ngai marutithanie wĩra ũkĩoneka we. Akorwo wĩ hana nĩ wĩtagwo mami na baba nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire mũthenya ũmwe gwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ mũrutithanie wĩra mũgĩthondeka kana. Akorwo we nĩ ũkũigua ndũrĩ mũndũ endaga, you want to live alone, we against the principles cia Ngai. Toka mũndũ gwĩtwo Esther ndenda woe kara kamwe tu hingũra kĩbungo gĩkĩ na kamwe hingũra nako ndũhingũre ndũnjĩraga we mwendia wa nguo hingũra gĩkĩ kĩngĩ sawa hinga ndũkĩhũthĩre twĩrĩ ũhoro ũcio no ũhotekeka atĩ nĩ ngae atĩ ĩno nĩyo ya ũthiũ ĩyo ĩngĩ nĩyo ya the contentious bill ĩyo ĩngĩ nĩ ya magũrũ aca yarutia haha taurũ ĩhĩtũkagĩra kũndũ ũguo wega nĩ kũmemenyerera to harĩa harahurĩte iruira no hahure ritho ũmũthĩ. I don't know whether you got me. Kewuranyarara no gĩtuĩke very important today. Andũ arĩa mateng'eraga mahũthagĩra magũrũ magĩteng'era. But little do you know, moko nĩ mamaheaga balance. And little do you know, mahũri nĩ mamaheaga energy. Mahũri ma teng'eri nĩ mamaheaga energy. Na andũ arĩa me mahũri manene nĩ mateng'eraga mũno. Nĩkĩo wonaga mateng'erete mega tutu kandũ ta 30-20. No rĩrĩa ngengera rĩgambio kari kwĩrwo nĩ final lap. Ũkona mũndũ ũmwe gatagatĩ ka wacomoka tauma mũciĩ. Ti tauma na aya angĩ. Ĩtarĩ hĩndĩ yoka kuma mũciĩ. Energy yake body parts ciake nĩ irarespond wega nake. But nĩ kũrĩ mũndũ ũrucaga tu. Nĩ ũndũ wa kĩga kĩmwe tu kũrega gũthiĩ. Nganyitwo na macopuru we mahenya-inĩ ihenya rĩaku rĩthiragĩra o hau. Now let's come here. Toke mwĩrĩ-inĩ wa Kristo. Tokorwo we nĩwe kanua ga kanitha. Tokorwo we nĩwe matũ ma kanitha. Tokorwo we brother nĩwe ciara cia kanitha. Nĩ mũĩ nginya ndwara ibata. Ũronyitwo nĩ mwĩthũa nĩrĩo ũngĩmenya meaning ya ndwara. Ndonaga tene ya mami mena kamuti maikagĩria haha kana kũgarũra mũiko na thutha. Hau nĩho mwĩthũa ũkinyagia mũndũ. Na mũmbere ugire atĩrĩ ĩrĩa na mwĩthũa nĩyo ĩtwaraga mũtĩrĩ.
ĩrĩa na mwĩthũa nĩyo ĩtwaraga mũtĩrĩ. Timothy ũkaga ĩrĩa ĩna mwĩthũa nĩyo ĩtwaraga mũtĩ-inĩ, tondũ ndĩkĩrĩ ndwara cia gwĩthũa. Hau nĩho ũkamenyera hinya na ũhoti wa rwara o ũguo tu. Rĩu koguo ũngĩciria ũguo ndĩrakwĩra ndũngĩkanyarara mũndũ. No kũreduce ũngĩreduce irathi ũikũrũke thĩ kahora no relax tu. Akwa tiguo Ngai nĩ arĩkũforce gũikũrũka hau. Ndĩmũheaga rũgano rwa hĩndĩ ĩmwe ndetuĩte mũhũri wa keyboard na ndirĩ kĩndũ ndahũraga tiga kũhũra mbini ithatũ ti agũkainwo we, tondũ bata no ũrĩa ũngĩrehe kĩũndũ ndahutagia na ngekĩra ndarama. Arabu rĩu tondũ ndona andũ maita merĩ matatũ handũ nĩndathiĩ makena ngĩohera mũbuto high waist rĩu ndĩ gwiji keyboardist na ngĩũka tũgĩthiĩ fellowship twarĩ Gĩthũrai. Nake mwangi wa keyboard ũrĩa wathire Rũraya, professional keyboardist, ekeca-inĩ ĩyo ngĩonoka kũhutia keyboard. Akuhĩrĩria kũhutia keyboard ngĩmwĩra wewe ondoka hapa, ondoka, ninyi ndio mnaguzanga guza vitu, mnachoma vitu, toka hapa. Na kana mũndũ mwenyihia tu akĩehera, no ndathire hanene agira handũ ta haha ngĩgia ũrimũ akanjiguĩra tha. Kwa jona keyboard ile yahũrwo na kĩara yoretete ũtarĩ gũcaba ĩrahũrwo ũguo na kĩara kĩu, yani arandorera araigua rigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ, what's wrong with him? Na ngĩgiria nginya akuhĩrĩrie. But then I went to loo. Ndathiĩ washroom, mũtumia ũrĩa wahunjagia etagwo Mrs. Kameta, gũgĩkinyĩrĩra hĩndĩ ya kwenda kũinwo, endire kũinwo itarĩ ho. Kaira njokete nĩ akinyĩrĩra akiuga na Maina nĩoĩ Mwangi mahũraga nake Uhuru Park. Ngĩuga my brother Mwangi, enda pale kwa keyboard ndio tuworship Mungu na ule wimbo unasema soon and very soon. Ni agĩkinya keyboard-inĩ niĩ ndĩ kĩoro ngĩigua tarĩ CD yekĩrwo, tondũ ũrĩa ndaiguire ndeciririe no kamekĩra CD-inĩ CD ĩraina ti andũ, na ndĩ mũndũ nginya mũigĩre microphone the soon and very soon. Keyboard ĩratambwo yothe tarĩ kĩgunyũ ũguo mũico na mũico, na niĩ nyuma ndui ũyũ athiĩte. Rĩrĩa ndokire kahora ngĩcũthĩrĩria ndĩ mũrango-inĩ ngĩona nĩ mwanake ũrĩa nyingatire niwe ũraruta wĩra ũguo, hatiarĩ ũndũ ũngĩ tiga gũikũrũkia mũbuto harĩa wagĩrĩire, kweheria high waist na gũikara nja. Thoni itingĩreka ũcoke gũikara nja biũ nginya gĩthomo gĩthire, gĩathira tũtukane na andũ tũkĩinũka na mũbuto ngĩikũrũkia harĩa wagĩrĩire. Ndũĩ high waist nĩ kuonania wĩ gwiji tene bro. So kĩheo ti kĩnene gwĩ kĩĩga, believe me. No wende gũteng'era mũno ciĩga irege, no wende gũikia ihiga inene hanene mũno ciĩga irege. Koguo before you love your gift, love your brother and your sister. Love your brother and your sister. Na ndũgetĩkĩre kũgĩa na kĩheo ona kĩmwe intimidating. Any gift should not intimidate. Tene nijekaga ona, nijekaga ona. There is somebody I love so much, na kuna watu hapa wanajua mimi napenda huyo bwana. Ndio nile mshiriki mmoja andikira kajira ucio manyara waku ni acida ati manyara waku. I don't know who's member and mode for all. I think you know I love Omanyara. There are acida anyandikira Bishop ucio omanyara waku ni acida. You know I love that guy. If you don't know Omanyara, that guy is ever happy, ever smiling. Huyu mtu anakimbia anachukua dhahabu afukuja akicheka tu. Hata kienda mindi ya kuhojiwa ni kucheka tu. Yani nyaona it's not all about me. Na kataka teneka unera aririkana the former girlfriend who is wife now. Uria muteithirio arerugama nake training coach wake, uria ngoiguaga rucine, uria njikirirwo hinya, because sometimes even those strong people that win big games, they win because of love.
Ngai andeithio muthenya ngumunia the power of love. The power of love. He mundu witagwo John Mourinho. Mnamjua Jose Mourinho? Si ni coach wa Harambee Star? Kai guku gutara ndo mufira mwathani. Jose Mourinho ni wa? Mbere wale wako Chelsea. Epic. There is a secret Jose Mourinho ahothagira coach wa mufira. Riria riothe marathie mufira main. Ete kageria athaki ake gukana girlfriend ciao. Riria maigira pitch-ini, your girlfriend haria balcony-ini iroreire na gutire kindu thino kidrivaga mundurume ta girlfriend. Mundurume ono tari maguru na muhiki no akurage. Dukana thake na mundurume na muhiki. Natini ndoiga, it is the Bible. Pastor Muriithi na Jane ni muoi maandiko magoga kwi maundu matatu mangegagia muno ona ni mana itangihota gutariria. 1 mugendera wa meri emaine. 3 mugendera wa nderi iriera-ini. 2 ni mugendera wa nderi. 3 ni mugendera wa nyoka ihiga iguru. Na 4 ni mundurume okuha muhiki. Tumugendera wake. Tumugendera wa mundurume ucio ati koherethu ne philosopher ni aremirwo ni gutariria. Na ni matondu na hindi twagikuraga turi nini tu na akandairia ciendaga njeri witu wonaga mundu te hanyukiti-ini ona te kuna ni mukuru mukona athie na mukona bio ni aireria mugatua ni athire itathirite ndagikainya uyu ningi mukamuona kwanyu na rugongo. Ngori Biblia ni rauga mugendera wa nyoka ihiga-ini na mugendera wa meri emae-ini ona nderi iriera-ini ni wahanana na mugendera wa mundurume ukwenda muhiki. Riu andu aria ogi ni moyo uguo ata you bring these boys their girlfriends makemachi ya haria iguru balcony-ini kwihogora uguo ukona uria ni ngendo iyo ni ngoru kwajo muona giko uguo arora kona ucio ni Selina iyo no ekuingiria. That's how love motivates people. Na makawini just because their girlfriends were there. Wali kana mundu uretagwa uratwirire muthenya ungi ati no human is limited. Ati no athie marathon na the wa 2 hours. Etagwa ati akabuni what? Ineos. Haria thire kurekeria aria maroreire Kipchoge erio ndirocini rou. Haria arathi kurekeria haria mahutagia karorigi. Ti karorigi kare ho ni muka. Finishing reni yake haria makinyaga ni kuona ni haria ni kuhura kiki uria arathi atunganite nake ni muka. Wenda kunjira kurikia murekerio ri kwa huko njoke kada ko prove mama newe kokota katanya mo oguo na twana leo soka ati ukorete uigeirwo thuri hau ti magweterire ti athuri thai. Ona oke gotareketia haha oigeirwo ati athuri atu akanitha kwa nyakumio Ngai hingatheri nicio cigwetereire hau katari kiona magioka magwite matakinyite ukona moka magwa mundu etereirwo ni muka kana nyina ndangigwa so thagiririo ukona uria ni mami uria ni my wife ukatuika energized. You come there, you finish it. This is the power of love. And I'm telling you, some of us we would have done far much better tani na mwaito tugire kuraihu muno if only we met love. We met people loving us. But we have been abused. We have been abused. Tumezungushwa kando kati na kushoto na kulia. Miaka 35 almost in the ministry. No na ginya thaa ici mutire mwandekeria. No mungonyoraga. Amugaga rete chai ya huyu. Nyoka na akiarutara augire reke nguage Bible riu makiuga hitie no thomie kwenda kurimwo nginya ina Bible
Na akuite Bible na ari matigana nake mwati ni ahorirwo muno. Akiuga kuwe Bible makiuga hitie na thomi. Kwenda kuri muona yatho. Ona yathoma. Nirimo. If today you can show some people love, and not even with giving, but love can make very many things change. I was telling you last night, kifidi-inĩ gĩa kwaranĩria twĩ na Betty. Ũrĩa ndarũgamirio nĩ mũthigari mũrakaru mũno, na nĩ ndarũgamire mũtumia a police woman mũnene, nĩ ũrona nguo iria nacio ti cia mũndũ mũnini. Na ndũgamie ndarũgama harĩ we ndakore mũrakaru. Niĩ ndĩrenda njĩrĩre njĩra, bara icio ũrĩa irakakwo nĩ irahĩngĩca andũ. Rĩu niĩ ndarigagwo ũrĩa ngumĩra na bara ĩno ya Northern Bypass, nĩgetha thiĩ ngaumire na Carnival. Ngĩrigwo ngumĩra nakũ, nĩ njũrire. Ngamenya ngũria mũthigari hihi ndekũhĩngĩca. Ndakora mũtumia mũrakaru. Wewe, kwenda. Nasimamisha hapa kwenda. Ngĩrigwo nĩkĩ ndeka. Wewe, na nĩirathi ngĩmwĩra madam nini? Unaimba madam, unaitana madam nini? Kwenda, toka hapa. Ngĩmwĩra madam, nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Thaa ici. Na ndarora wega ũriumĩra shift thaa 10. Niki gĩa kũrakaria ũkĩroko igĩkinya thaa icio ũko either wĩ mũgũrũki kana wĩ mũkuũ. Akĩnguhĩrĩria. Ngĩmwĩra niĩ ndikũrũgama hinge bara tiga kũrakara, ngwendaga gũkũria njĩra. Ũrĩa ngũhota kũnyita njĩra ĩno nduĩkanie nyume Mombasa Road nyite ya gũthiana na Carnival ngoya exit ku. Ndima na ũru. No rĩu ũrĩa wangora akĩnjĩra sina hao watu wa matatu. Unafikiria natukukura kichwa aje? Ngĩmwĩra na Julia mko ukijua unakuja kwa watu wa matatu. Hukuji kwa watu wa shule. Na unajua ulikuwa hapa jana na juzi na utakuja kesho. Si utengeneze roho yako uiamue. Nitafanya na wao lakini hawati hanaribia amani. I'll be just be happy. Nitaifanya tu kama fun. Ito ndũngĩenda gũtua nginya kĩwĩra kĩu kĩũru fun nĩgĩgũtuĩka. Ta imagine anguhĩrĩria kĩnjũria tondũ wewe ũyũ. Ngamũra nĩ njĩtwo Bishop JJ agimani na gũtheka. Na nĩguo tũkwendete wendo ũgĩũka. Na nĩguo tũkwendete. Ngĩmwĩra ona nĩ ndĩmwendete. Nĩkĩo ndacaĩra ngoro yaku. Ndona ũgĩkinyia 10. Mũrakaru mũno madam. Rĩu tũkĩendana akĩnjĩrĩra njĩra tũgĩcenjania namba. Kirana nĩ tũrĩkĩonanaga Kenya nĩ ũgũthiĩ ũguo coke mwena. Kwanja nĩ wacokire kũndũgamiria nginya cia kuma na Mombasa Road. Nĩgetha nduĩkanie. Tondũ you just need to show love. Ekona ni hĩndĩ ĩrĩ mũrakaru kwenda na ndamwĩrĩre mũno. Siendi. Kwa nini hii barabara si yenyu? I'm a taxpayer. Wewe sipagui. Tamenya maũndũ mangĩ no usofu na love. Just love. Wendo tu. Na wendo nĩ ũringaga ciama. Love works miracles. Today, rekei ngoro cianyu ciũrwo nĩ wendo. You will change people's attitudes. Mũndũ ũcio ugaga nĩ mũũru mati mũũru nĩ wendo atarĩ onio. Even your wife is not bad, show her love. Your husband is not bad. Onyesha upendo tu kidogo. Tawecirie mwana inainagia gakoma. Mwana akainainio ũguo ta imagine kũinainia. Ndĩrenda relationship yako inainio. Tondũ kĩrĩ mũtumia Sophie, mwana kũinainia na mũgongo akomagio nĩkĩ? Afiraga aiguaga attachment ya gũkuo na kwendwo na kũpeperuswo agakoma. Ũrauga atĩ tiga mwana ya athuri ta peti kwa athuri ta athuri ta warao wakĩra mũthuri biũ ngĩkũringa ũkue no ya andũ mathaithagwo agathaithwo agakoma. Agakoma nginya nĩ warĩrwo mũthenya nĩguo gũthera. Na ti moe ndawa nĩ andũ moe gũthaitha gũthuthĩra tu. Haiya ndake ndĩmũheage ũhoro. Sauri akamenja tũkĩnyua njohi. Kũu nĩ gwa Saherio ndia kwa mũcirĩka nĩ guess work. Kone hau githe ndũĩ haikuwa we. Nĩ oĩ wega nĩ oĩ. Nĩ oĩ nginya nĩ ha. Atĩ ndaikarĩte haikuwa na andũ anyonaga. Onyitete gatheo gakahĩmbĩria. Ũgatha gĩkĩhara kĩa.
kahiga maitho kahora kamumunyania gaitetarotasa ai tarute nĩ kũrwara nĩ polio aĩkorwo tabasi tu hau haiki na niendekire mũrũ wa baba madamauma ona aiciara maiyaga in the name of love makĩrĩ ũru gũkĩra mĩcinga mũcio wa mũcinga ũngĩ kĩmũrende ona ngirisi tu 5 mũhuko ũyũ uko na nini kupiga risasi umura niko na hii 10 tu oya kwenda sawa no wa wendo niwe omwiraga ukichukua 10 mfuko huu taroro ciongi ona ni ori urire na kiromo no na joka tiru tiga eno ena igeinya joka ego Mushwa mesigano igire gwa kwehithe no mundu ungikuia na wendo ana byo kwiruta ari oguma miroga ndugecire kiugo gukirireria ni kindu kinini ni thogora bathi ukirireria ni thogora ati na wendo ni ukiragiriria. Can you imagine chairman gukirireria na muraika na mundu rakuhat pio na ugakirireria tondu he kiugo kirikaga gya githungu haria mwisho kiugaga pace. What pace? Patience. What? Patience. That's what? Pace. Wendo nigukiririria kogo angekorwo ndungingiririria tia kuhenia ni unyendete. You don't love me. Don't love me. Ndugiathi mbunguthe unyendete. Asa tathira mbere hanini wendo ni na ni utuganaga wendo ni utuganaga wendani na gutugana ndungiciharaniria nyina wa Kamau tondu John chapter 3 verse number 16 kona utige kara gaku hau uguthuke na arua na ndukahinge hau to niho context itwiri uthie John chapter 3 verse number 16 ona hau hatiri mundu tangiririkana wari Sunday school ito ya tene twi full gospel amungai tondu wa uria endete kirindi gya guku thi amungai tondu uria endete kirindi gya guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwihokete ndakanore ona kinyia hau ndikondaga uthie muno amungai tondu uria endire kirindi gya guku thi akiruta oguo ri kwenda ndungigu separate na did you hear me? Nekiorero wendo ni mutugani tondu wenda you give. You cannot love without giving. Love and giving are inseparable. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Tondu ori ndire kirindi agikienda wenda rutaga. Exodus chapter 8 verse number 20. Yugaga Ngai akira Nuhu toria thi na iguru cigutura uria thi na iguru igutura na mundu ri haha wega akoni uri ukiraga rucini ugakora thi na ugakora iguru nyita maundu maya gutikaga hindi ya heho na yo rugari akorwo thi na iguru ni igutura wacikora ho ukaririkanaga that principle riria thi na iguru igutura gutikaga hindi ya heho na yo rugari gutikaga hindi ya kuhanda na ya kugetha. That's a principle. Gotika oga hedi ya gathano na ya themido. Gathano na themido ni winter na summer. Gathano ni winter, themido ni summer. Ndio rugari na akio. Akiuga ina muno gotika hedi ya kuhanda kogo togo torio ni maundu mau meri. Whatever you sow thou shall reap, and harvest time will be guaranteed by seed time. Ndiko handore handaga negetha ogethe. Ngai arĩtwo gũthĩni wa ibuku rĩa Exodus. Let's move together. Can you imagine aririo gũthĩni wa ibuku rĩa Exodus agicoka Bible ĩkarũmanĩrĩra kuma Exodus, Leviticus, Deuteronomy, ĩgathiĩ Chronicles, ĩgoka nginya Ruthu, ĩgathiĩ Joshua, ĩgathiĩ Samueli, ĩgoka anabii othe, Anahumu, Amalaki, Hagai, ĩkarĩkia ĩkanjĩrĩria kĩrĩkanĩro kĩerũ, Mathayo, ĩgathiĩ Luka, ĩgathiĩ Mariko.
akinya Johana thutha wa mĩaka ĩyo yothe Ngai eciria reke ngĩre andũ arĩa marĩ akwa ndĩmacokie gwakwa arĩa ndaingatire mũgũnda agĩthiĩ kwenda kũgetha agĩkora nĩ ahĩtũkĩtie gatiba ĩramuoha na nĩwe wahĩtũkirie atĩ rĩrĩa rĩothe ũkĩenda kũgetha nĩ kũhanda ũkahanda agĩkora katiba yoha nginya we agĩthiĩ kwenda kĩrĩndĩ agĩkora gatiba yaugĩte atĩa ũngĩenda kũgetha ta imagine we mwene agĩtuĩka bound nĩ gatiba yake akĩguthũkĩra mũriũ akĩhanda tondũ nĩ akorire ndũkagetha ũtahandĩte. So never separate love and giving. Tiga nĩ atumia marenda kũhũthĩra love ũru o mwakĩendana kũgeithania ũguo wiki. I'm James, I'm Rosemary. Kuma hau nimeishiwa na gas. Torageithirie kambuni ya gasi. Kuma ndagĩka ĩyo nimeishiwa na gas. Kũgeithania tu ũguo geithania tu ũguo ndĩmwĩre I'm Maina, you Christine. Thank you. Tucenjania namba ona ndingĩhũra kona haha itakinyĩte harĩa iterĩtwo utani save na thau ona tũtiũyaine tũtirĩ ũndũ tũrĩ twateithania mbere ĩyo ona tũtirĩ twa. Come on, you should even walk a distance with someone before you start giving your problems. Ladies, aish, hey, geithi tu ũguo te I am Maina. I'm Caroline. Ni ũguo kuma hau mathĩna makwanyu mandũ anyu nĩ mathira kare Kristo ageithia. Nilikuwa mgonjwa sana, tumie pesa ya hosi tugaitwaine nawe thikũ cigana taka pesa ya flu kuna sindano ninadungwa. I'm not NHIF. So separate this okora na giving that is related with love. That's conmanship. Ginya arũme magetigira pio ginya kũgeithania na wadada na ndirari ũhoro wa ginya na kũuja ona haha wandugu na nĩngũmũthaitha haha tu na nĩngwĩra wandugu arĩa mahana ta maikaire wega na ũhana ta wĩna gakari gaku ũguo ndũkĩrĩ mũru gĩthomo gĩathira uma ũthiĩte haku regaregera haha nĩngorwo ndĩkirĩire ithiũrũrũka gaika ngorore o harĩa igũrũ bathi nona harĩa handĩkĩtwo office of the bishop. Nĩ cingoraga ũngĩhũgũra ũguo cingoraga o hau ngoro nona mũthuri ũrĩa arokaga na ngari meri itatũ mĩthira oka na ngari yake haha ũkoria na ĩkũ aitĩte rũta cati kaihũga nĩgũthiĩ mũtigacio nona kũhunja hata kanisani gũkũ nĩ Nairobi. By the way, ona tuĩ kanitha-inĩ never forget hapa ni kanai kwani kanairo koni kanairo. I know 1 2 3 1 2 3 no kaigua cio ararĩ nginya twarathimĩte ithatũ haha ithatũ na igathiĩ wĩra o mũndũ ũmwe tu agĩtonya. Pastor Mũrĩithi na nĩngũhoya mweni agĩthondeka program. Mweni sio lazima ushinde ukinipea kwa program kila wakati, hata wengine waweke wahubiri ũndũ ũrĩa ũkahaha ũtũbundithia wendo, types of love. Tony wendo ũrĩa ndĩrabundithio mũthenya wa agape, not romantic love, not erotic love. Kwendo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ andũ a mwana na aciari, kwĩ andũ a mũndũ na andũ, kwĩ mũndũ wendete ngari, mũndũ wa wendo na ngari na maũndũ mau nĩ. We have like types of 20 types of loves na gũtirĩ ũtarĩ rĩtwa. Niĩ ndĩrari ũhoro wa wendo wa agape ũrĩa Kristo mendanaga naguo na mendagwo nĩguo, nĩgetha ndũgatake advantage gĩthomo gĩgĩthira ũguo ũrũmĩrĩre brother ũmwe. You know, twĩrirwo love and giving
ta muiritu ngwari mwari witu na ndari muthomu athomeirwo kamuhari-ini kimwana kingi ekirwo nona mandiko marauga etagwo Girethi kimundu kiu kimukora kimuthomera ati nona mandiko marauga and may the grace be with you. Mandiko marauga Girethi akoragwo nani nake akiuga amen. ndakwira ndaguthaitha Niko githomo giathira geria kuma uthiite kwa wapi yule jamaa mwingine anacheza drums hapa wewe ukijua uko sawa kwa njia hii ama ile nyingine ibada ikiisha ondoka jipe shughuli daga gwikoro kiriha nyumba utoi ni yao anytime in the name of love no gacoka hurirwo ku uria wari haga mbere ya gicoka inywe doragai mugatwe bishop ndamenya gore aroiga I know what I'm saying. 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 Mwathani rogosho Bwana asifiwe dada Mwathani akumio ari aithe wito Bwana asifiwe dada zangu Ngai amuumiririe wa ndugu. Amen. Hallelujah. Bas areithe witu ningumuhoya ukonora na toita ikaire wega na tohana kaundu kega na tona makanyamu githomo giathira inuka tonde gwa kwa gia ndoga mano ona muno ungitokwega ona muno ungitokwega. But when we come to giving, hatire fata wa okora o wothe either from the altar or from any individual wagiriro kuhithanio na that love has been abused. Todo gwenda todo wendo na kuheana ni kindu kimwe, you cannot separate. Ni gwenda go take advantage of that love to make you poor. Even in the churches, the men of God have taken advantage of that love